Ngai atukinyaneria tondu Ngai niwe mwene hinya wothe. Ni twakorwo ndakuhutiria uhoro wa urimi na Kiambu ni kwa arimi migunda ni yanyihire ni yakunderire na urimi ni devolved. Ndio hiyo na meciria mariku ona korwo ni ukuhutiti haria kabere horo wigie mahiu rutoke urimi uyu ungi meciria maria hiwe namo. Reke njuge Kiambu ore ngwetete hau bereri Kiambu twatongoragia maundu maingi muno, maundu ma ng'ombe, maundu ma iria, macani, kahua. Reke tuge haria tukinyite riu ni handu haceke muno. Uyu ni gurubu ingi ya maundu maria my agenda 3 uria ngwetete ndirenda kurora muno tondu gutire muthuri mutumia utarakaya ni haria maundu ma makinyite. Njuge atiriri kwanja ni twanjitie gatenange uhoro wa mathukuru ma guthomithia arimi niguo riri twanjie kurima na maundu modern niguo tuhote kuingihia mahiu na magetha. Tariu ni kwari Waru Hill Farm twanjie ku rehabilitate guthondeka centers ta icio niguo twanjie riu ningi kuruta arimi na twanjie kuruta andu angi metagwo extension agents. Tene ri ni nguririkana maitu akirima ri kwi mundu okaga mugunda okorwo ni nyeni ni akuo muonia na haha twikio ona thumu haha ni uraita muingi tiga guita ucio urahuthira fertilizer iriku ihuthire ndo haha ici ciakinyia na kamuonia no kona haria aronio kindu kiria kirouma ukoni mathivinaji ukona uria mauma wega mboga ukona uria cioma weru koguo no nginya tucokie mathukuru macio twamacokia agricultural centers, agricultural training nigocietagwo ATC, agricultural training centers tucokie wa mbere ni gucokia mathukuru macio majie kuruta extension agents koguo twambe tu recruit mamenya riu ni devolved ko ni ithuĩ tugwika uguo twi Kiambu twambe tuoe andu aria tugutrain matuike extension agents. Koguo no mwathondeka mawira no twathondeka mawira na riu ni twanjia guthie kwi murimi ni turamenya tukamap arimi mwena uyu aria marathonde kana irio ni nyeni kana ni memwena uyu kuringana na kiria mararima kuringana na kiria mararima. Riu extension agent ni kuheo portfolio turamita portfolio wewe mwena uyu wa Githunguri mwena uyu wa Limuru kwenda ki mwena uyu wa ki uguo makabangwo uguo na tukamenyaga ni uhoro uko need follow up urona andu aigana we extension agent wa mwena uyu urona andu aigana urona andu aigana uguo niguo tuhote guteithia arimi othe. Na riu thukuru icio cietagwo ATC ndwikorwo wina emwe te Waru Hill Farm no nginya o sub county tuthondeke o thukuru teo ona arimi enyewe ni maramenya ati no mathie he kundu mangithie uteithio koguo no nginya tuthondeke uguo niguo tuhote kuingihia mahiu maitu. Ndina mundu wetagwo Maina kuma Junjara njira Kamau ateti ni moi muno kugweta yuthi na kuhoya kura na muyuthi no maingira makariganirwo ni muyuthi. Hena tofauti ya mwenda wa Gatabaki na acio mekaga uguo? Hena tofauti tondu njitagwo mwenda wa Gatabaki Kenya njiritwo ndi mutumia hatikoretwo mutumia ungi na reke njuge wi mutumia ri ciana ikoragwo ngoro-ini yaku hingo ciothe ona ndungithie handu utekuria ciana ikororwo na no ciana ihana atia koguo hingo ciothe ngithie handu Kiambu ni ndireuria yuthi guku mahana atia na hingo ciothe ngiuka no ndiriuragia mahana atia. Reke njuge ta riu kwi ward 60 Kiambu yothe na riu ngithie ni nguthie ciothe na ni ona ndathurwo no nguthie ndikoragwo ngithie ciothe kurora kana maundu maya ndirauga ni tugwika ri itwi guku riu governor's office maundu maria tugite ni tugwika ri ni ndirithiaga kurora kana ni tureka na ithe ndigwetirio horo wa youth centers ndirithia kuma meet hau ngamoria atiri maundu maria tugite ni tureka ri ni marathii na mbere mararega guthii na mbere niki koguo guthii na mbere na gucemania nao na kwaria nao warora na maitho mothe ri
tojigwa kwe maitho ma ngoro na ma mwiri devolution ni guteithia kana ko tuhinyiririe reke njuge devolution ni guteithia iteithĩtie muno tondu wa rĩrĩ ati Kiambu ni tugwithurira governor witu twina hinya wa gwithurira governor witu ati gutire county taru maundu maria devolved functions iria devolved no ni agriculture ni boy yao kwogo county uri ukuhota kuruta uhoro wa agriculture ni wanyu mwiteithie mwaremwo mwaremwo ni mwaremwo ucio ni uhoro wanyu mutigoka kuga national government ati te mutiratuteithia kwogo reke njuga ni uhoro wa devolution ni mwega muno no nginya tuthie na mbere na kumiaka tondu wa riri ndikinyete hari aho mathina ni mariko ina mapungufu mariko arora ina taru mathina taru arora mathibitari ri reke tuge twi hau gatagati tutiramenya kana ni turathie kana kurathie atia tondu tuga atiriri mundu wothe no nginya akorwo let's say na NHIF yaria matarahota kuriha turuga atia matiguthondekwo kugo he maundu no nginya twicirie uria tugwika tariu bururi wothe uhoro uyu wa irio cia ng'ombe na irio cia mburi we bururi wothe kwoguo ri he maundu mamwe ona me devolved ri no nginya bururi haria he president na cabinet yake meciragie maundu maya ona me devolved tungiteithia andu atia tondu tariu ri no tuge Kiambu twanjie ona factory cia low tech cia guthondekaga irio cia ng'ombe kana cia guthondekaga irio cia nguku kana ki no kungikorwo kwi wega muno angikorwo ni turahota kuona ona support technical support ikuma the main government the national government tondu turi o Kenya ithuothe kwoguo ona kundu kungihota undu mangihota guteithagia tariu ona tuge ona tariu meciria makwa ati maundu maya tariu ona ma youth mathondeke producer groups mathondeke tariu okoni uhoro ucio wa kuhanda wa greenhouses na kuhanda nyeni na kikiria kingire youth makorwo me producer group ino ikaga nyeni ici cia muthemba no ino ikaga nyanya niguo riri producer groups icio ri ni mukuhota kana cooperatives ni mukuhota kuhoya mbeca mwi hamwe ti mbeca muheagwo ati wenda kuhe cigana ona 6,000 ha aca icio ri ciukage ka fund karamukombera na ni murariha no ungihe mundu kindu kia bure ndari na initiative ya kuruta wira no ungimura ni ndirakunengera mbeca no ni urandiha no gucokia cie nini ugucokia na kahora ona ugucokia na kahora kahora undu itegugutindika wona kindu ugacokia kanini wona kindu ugacokia kanini uguo haya he kiuria gioka hana ndona kiuria kiagirire tondu we mundu wa technology mwende gatabaki he mundu rauga mathina ma Kiambu ni matatu. 1 cooperative leadership. 2 use appropriate technology ngari solution ya hayana. 3 appropriate management of our resources. Ukuthira atia uge waku uria winaguo wa technology akorutete ranginya na thirikari nene mukare e-citizen ri na huduma ri ugwika atia na indo cia Kiambu resources utonga waku mundu cireke tuke kiuria kiu ni kega muno tondu ni thomete tariu ngathoma icitagwo county integrated strategic plans o mundu oka ari athondekaga yake o mundu oka gathondeka yake itagwo ate CISP county integrated strategic plan iyo riu ni cithomete tariu andika ya mwaka ino tariu ndandika yakwa ri no nginya ngarora ino engirandikitwo ri niki giekirwo niki gitekirwo na what were the problems mathina maria monekire niguo irege gwikwo ukarora nyingi cikagwo kindu 30 kana 40%. Ni njega muno na maundu macio mothe me hau no ndikitwo na makauga wa mbere ni uhoro ucio matiui uhoro wa no athondeka project matiui uhoro wa ku execute na project tugaga execution is where the rubber meets the road ati haha para na haria ngari iragerera tairi ni cio fara ihana atia kwoguo angikorwo ndurahota ku execute gutiri ndui na gutiri ndu wikite no horo ucio wa ku execute no nginya tumenye uria uku manage
he process tuthiaga through either tukite management ya ku break oko ni project iyo maundu maria mothe megwikwo na urie ha muico success ikahana atia ngamenya ni ndeka wira ucio wega tuona ki no na utaugite success ikahana atia ri ona ungitura wikaga utakiui njire yo irathie ku kwogo ucio ni wa mbere kuga success na ndwa Kiambu ngamera atiriri ino niyo manifesto uguo nigo twetikanira success ikahana mugithimo uria njikite ri mukarora haha haha kinyitie ha andu ni marahota kuiga ngombe kuri hindi ndanjirie ri andu ni mena mathina ma ngombe haha ri mahana atia arimi mahana atia haha andu a macani mahana atia andu a kahua mahana atia na ni uga kaundu kangi hau cooperatives koragwo cina ningi cikoragwo no teti muingi muno toy wa the national level cooperatives cia teti ta cooperatives no gwicia no nginya korwe mundu wa kahua cooperatives cia kahua ni cia satheri ni dutige kubo no nginya twarie na tumenye uria tugwika ni undu wa cooperative na tuthure andu megutongoria ti undu wote ti wao ati maroka magatwariria tukamathura ni undu uria uhoti wao na skills ya management ciao niguo good undu ucio ngiwe yumiria by the way ni uracokerio ngatho muno mwende ati ni warutire wira mwega kuria gwa KTDA kwa macani ucio ni undu mwende ona hangirwo ngwire ni wahotire guteithia andu acio ona tuika matire mateithika biyo ni makatels ni makatels like tuge kwa macani ri ni complicated tondu wariri ni macani maitu mothe ma Kenya ma KTDA maingi ni ku export tondu ni quality ria njega muno hakuhi thi yathi they othe ni ma ku export na riu value chain area gwetire ri hatiri handu hatari nene no akinya kwathi kuria auction riu kuthi kwanyu muri arimi ku kwenene kwina andu metagwo brokers a macani kwenene kwoguo rimwe woka factory ri na kwa kwena no igwa board icio no igwa board icio ona cio kwi siasa area njuru muno woka KTDA tariu menya KTDA irugamirire ma factory ta kindu 70 na ma factory macio mothe magathura andu kuma board ciao magathie KTDA siasa ikathie ikinenehaga ikingihaga kwoguo kindu kiria ni nyonaga kira affect KTDA muno ni uhoro wa politics mukariganirwo ni arimi mutongoria umwe wa bururi ogiri atiriri hindi imwe siasa mbaya maisha mbaya ogo mahura siasa njeru togo mugikara maisha moru mahura siasa njega mugikara maisha mega ogirio siasa ne kiugiwa niki siasa like juge ni mikarire no ria twaragia horo wa mikarire ni mikarire itu no tariu siasa ri also ne gaidagwo ne like let's takatiba tondu reke nyone ta ugikuyu witu na siasa citu ri tutombaga kuga ugikuyu witu twikaga ona ugikuyu witu twikaga ona uhoro ucio tukanjia na niho ona siasa citu cianjagia tariu no ngwire atiriri andu maranjira atiriri ithui ugikuyu ni ri twitikitie uhoro wa kihoto kwoguo ri reke nguoni uria marahuthira siasa uria uroka siasa ithui agikuyu turi andu a kihoto niguo twitikiritie ati value system itu ni ya kihoto na tondu munene witu ni atwirie 2013 ati 10 yake na 10 ya deputy hau ni undu wa kihoto na tugitikanira kwoguo oguo noguo tugwika ndenda gukuonia uria andu mahuthiraga mikarire yao siasa-ini ati kihoto ati turi andu kihoto kwoguo uria atwirire ri kihoto kiu na tugitikanira turi andu a kihoto na turi andu a kuiga promise warora ri warora andu yanyu ri agikuyu ri Embu na Meru uramona ha 2022 na beyond tukiaria uhoro wa turaria uhoro wa Mount Kenya turaria uhoro wa Mount Kenya juga tukiaria uhoro wa Mount Kenya ri turaria uhoro wa county ta 10 ta county ta 10 na jugi atiri
o andu kuri oria mareciria tondu o county ina mathina mayo hena kuru hau he uria reciria Laikipia he uria reciria Meru Kirinyaga Nyeri uguo njuge he uria reciria na riu makiaria no uria nie njiguite makiaria reke njuge ti group imwe reke njuke haha njuge he group ithatu ndirona Kirimaini he group ya youth andu a miaka kuma miaka 18 nginya miaka 34 acio ni ndireta youth na group yo ni nene ni ta gicunje kia 40 kuma heigana group nene njoke njuge kuri ene Kirima iriu njeheretie youth na wacio ndimahe kindu 35 ni 35 ni njeheretie youth ndimahe 35 iyo ni group ya keri 35 ginya 35% 35 kuma kuigana 35% njoke njuge he group ingigita andu agatagati nio twitaga middle class andu ha agatagati na reke njuge group ingigitaga igita elite for lack of a better word njuge atiriri andu mena woni wao tariu yuthire ni undu wa maundu maria haria marenda mawira maracaria mutongoria uraria uhoro wa guteithia yuthi na mawira macio maracaria koguo kaigua cio ni marauga Ruto ri nu uraria uhoro uria agituteithia ithui tutari na mawira uria tungiona mawira haya reke tuke uhoro cio wa andu a Kirima nio marauga ithui ni tuigaga uria tuuga niguo twikaga twetikanira turi andu a kihoto ni megukwira uguo koguo uria twetikanire na munene uguo niguo turona wega ni megukwira uguo reke tuke middle class ni andu aria ni professionals hani ho he ndagitari he ma engineer mena mabiacara mao business people mena mabiacara mao interest yao ikoragwo iriri mundu uria gutongoria ri de gututunya mawira maitu maria twagitie na thigino itu de guthukia wira uria turaruta koguo acio nie nguga mambite kwirorera mone ni amararugama niguo mone no ukuhota gu support wira uria mararuta acio ni onyonaga mareingi undecided aria tuga ni undecided group ino ya elite leke njuge nio eneido leke njuge nio eneido na meneido na nio eneido na no nginya marore riri no ukurangira indo citu tutirenda mundu guka indo citu ihurwo na ithire na ki koguo nao no nginya marore no ukurangira indo citu no haha tukuhota kuruta wira nake na ndakahutie indo citu na arangire indo citu reke njuge riu kwi group icio inya good wana raisi undu cio wega ma nginya ndakena wana raisi ma no uri wona undu wa ma yani uri akuri wana raisi pio igana kwa igana na wagania wagania atumia ni mugeragira mathina maingi siasa-ini ukuhurana na mwatia we reke nyambe ndimatare njuge he mathina matatu wa mbere ri ithui atumia nitunyihagia muno tariu tondu ni muthuri ta mucie ni muthuri utongoragia tukona hingo ciothe ni muthuri wagirirwo ni kwamba gutongoria we bothi urore hau hahana ati hau mbere tugakorwo twi thutha na tukaruta ithui tukauga we umira nie ri ndigwona mucie koguo ni turi uhoro ucio koguo atumia haha ndiruga atiriri reke njuge ringi ni twitigirite uguo kwirwo maundu maingi kuhakwo ndoro macuru na ki tondu wina ciana ni irakuona uria urerwo na ni iraigua uria urerwo makoja ta thiko ici social media ni koguo mundu akamba gwitigira koguo ucio ni wa mbere mundu akamba gwitigira reke njuge hau ni nyumirite nie riu ni nyumirite na nguga ni ngumira wa keri ni andu matutire turahimbiria uhoro wa atumia gwathana ona ni ukuigwa mundu akenjuria urenda gutuika wangu wa makeri riu aca to nginya nduike wangu wa makeri koguo andu tutire turahimbiria uhoro ucio wa atumia gwathana ingiuria andu twanjie gwitikira ati atumia ona no matuhe mawoni mao na no mathane wega na nituonete na to guku Kenya ona mabururi mangi ni ukuona kuri undu ucio tariu Hillary Clinton ni ukuona America makiigua hinya guthura mutumia no kundu kungi haria handigithagia muno ri
na kundu guku kwa Muslims na atumia mehakaga meyohete nginya itambaya guku nikuo guthura gwa atumia muno Idiragari no arikana India kuria Pakistan no aririkana kuga atumia no mathane reke njuge na tuge confidence yo ati no twathane na niguo society itwitikire he wa gatatu gwenda kugweta ni important wa ciama cia nominations atumia ingi niho marekagirio tondu ariri kiama giothe ri mutongoria kamiti othe reke ni makorago mari athuri kwoguo gutonya gwitikirio ni kiama no nginya mako accept na mangiona kwanja we ni uraria muno wahota guthukia maundu mao hati undu megukureka utonye hau thiini koguo reke njuga mathina ni macio matatu neguo atumia ni othu ciao muri aingi no are you own enemies atumia reke njuge ni athuri maugaga uguo athuri matwiraga ati atumia ni inyue enemies cianyu ni inyue reke njuge no njuge atiriri ni kaundu kega ni twaigua atumia Kiambu ni twaigua uguo turerwo ati ni ithuĩ thũ citũ kwoguo atumia Kiambu reke tuonie athuri ati na no tuthure mutumia na ithuĩ tũrĩ atumia no tuhote gutongoria na tuonanie maundu mega good turikie na ngoda kurikia na Pastor Koigi kuma Kiambu thengio muno Pastor Koigi kuma Kiambu uroria atiriri niki kigiragia atongoria Kiambu moe data ya youth aria matari mawira na tumenya ginya githomo kiao toria Nyeri gwikagwo ugithie Nyeri data yo ikoho muyuthi uyu ni wako athomete ginya ha maundu mothe na ndari wira Kiambu korono gwikwo gure nawe mundu wa technology youth ino no ihota gutetheka makiri haga korona handu riri ndirenda andu 10 akina nuramenya ginya kwoneko ndirenda andu 50 akina nuramamenya ginya kwoneko ukiuga gohoro ndakira kiuria kiu ni kiega muno niguo ndona na wajira etagwo atia ucio ni ukuhe contact yake Pastor Koigi niona ni ngwenda twarie tondu ucio ni undu mwega muno warehe na nie ndi mundu wa technology ri angikoro ni ndahotire gwikira e-citizen ihũthĩragwo ni Kenya yothe ri wira uyu niguo nganjia naguo ona niguo wira uria ngwanjia kuruta riu na Pastor Koigi ni tukwaria nawe iyo namba yake okay thengio muno Pastor Koigi ni ngukuhurira niguo uhoro idea ni njega muno haya na reke njuge ugo horo riu na hoya kura reke tuone uri hoya kura kirori-ini ni thengio kirori-ini hari iguru road show riu tutue ni mwarugama wa ngigi ndamugeithia muno andu a Kiambu ni ndamugeithia muno ni nie mwende ngurire guku njiarĩirwo guku ono hiki ndekeire guku na ngahikia mundu wa guku reke njuge ndi wa guku muno na mathina manyu ni ndimaiguite yuthi ni ndimuiguite arimi atumia na athuri ni ndimuiguite muno mama boga ni ndiraigua horo ria wa ndunyu na hau ona ndinagweta uria ngumurehera makumbi ma heho niguo muhotage mugwaini mukiinuka mukaiga indo cianyu makumbi macio niguo igaikara cie fresh muthenya uyu gigakorwo cie fresh niguo indo itikae kurira reke njuge twitikire ati gavana wa mbere ari Honorable Kavogo gavana wa keri Waititu reke tuge mwaka uyu turathie gavana wa gatatu tuhe mutumia opportunity no niguo nake tuone uria haria egututwara na tutwarithie mbere hau atatutwarite reke njuge uguo na niguka ngimuonaga ndi na wodi 60 ndiroka o wodi niguka twarie niguo thengio ruku ni wa ngige riu ni twathie Ruiru twakinya Ruiru na kuo kumera atia nakuo ngomera cia Ruiru ndathie Ruiru ngomera cia Ruiru na njarie cia Ruiru no na tanathie Ruiru ri ngwamba kwaria nao niguo ngithie road show haria ri ti kuria ndiroria ciuria aca ndiramera uria njiguite cia Ruiru good already no menyete maundu makuo koguo ria tugwika tariu twarikia haha noigwa he ward 60 ward 60 nguthie nyanjie gucimap ciothe nyondeke nyanjie kuthie niguo hindi no ndiria njia mwaka uyu ngingianjia guthie road show
gutire uhoro wa ward itaramenya we haha ciara uguo niguo ndireka thengi muno mwende gatabaki na baya pastor hau mwaraniria nake murute wira ucio nio kana riciria riega muno kana niguo muno riega muno ndi gwita ringi na riu hindi ingi ningi muko muri ingaingera muretha uhoro uyu wa gutongoria kuria Kiambu. Asante sana na mundu raragia mothe mundu ahithuragia mothe mari areka matigukioyo ni era muragicindana na taruga gwa ati ha makumbi makuhehia ota ukora maguritwo thank you muno. Asante sana tagwa mwende gatabaki wa kuma county ya Kiambu reke tukinye hau nigetha njorogege na ihinda ria mugambo wa andu ethi ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thoire no mehe